Okay. Mugeni witu wa gitio muthenya wa umuthi Alfred na your brother ogwitwo Njoroge mutungatiri witu chief na atongoria thirikari aria mwena guku othe atongoria a matura especially mutumia uria watumire tukamenya itura riri of course murata wakwa na niwe mutabania wa igongona ria muthenya wa umuthi Ngugi wa Karanja na aria angi othe mumite kundu na kundu andu a itura riri mwathani agocwo ringi mutumia wa Njoroge mwathani agocwo Njoroge no ambiriria na ngia iguru muno onake ndramenya uria gwika na uhoro ucio nitaraoneka ona mahoya ta macokio ma mundu ungi ate maitu ena murwaru wena murwaru no murwaru takuhiriria ndeke mwe tumenyane aroka nginya na murwaru ka ni muiretu wakwa murwaru na kwanja ona ndanahota guthii thibitari umuthi ngugirite ndawa okay na ni murwaru muno mugiraga ndawa ku Kambirwa mbeca cigana ndathiite kuria Murang'a riu ringi ni njitagio mbeca tondu maguru ndarahota gukinya ni ta mbeca cigana riu gitagio riu kuringanaga na ndagitari iria kunjitia ta riu ria muico agwitirie cigana ndagite kunjitia kindu 5,000 5,000 Njoroge ndukirehe kindu mutumia uyo waku ena gathira gike ni kirathimo mutigire hau no ndaraigua wega ndakiuga ni nguka tondu ona ngukite ngiuma kugira ndawa we no kumite thibitari ndoka wakora kuri igongona ndakora kuri igongona na ndakinjira riu ndagithie ndakiuga no nginya ngicoke na wakora kuri gwina igongona na gutire mutumia wona wambe uingire kuo kirathimo giaku ri giacokio Njoroge ri muiritu eku ari kundu ngomborete ena miaka igana ni mukuru ti munini onake ari ona miaka ena tumiaka no ti turingi ni ta wa gatagati-ini ka miaka igana 30 40 50 60 ndakinyitie 60 ena ta igana uguo hihi no ngathate Njoroge wina ciana ingi muiritu ucio ena ciana tondu araimire Nairobi agoka ucio muiritu ena ciana uguo Njoroge uri ndi wiguka Njoroge athi arikitie era twana tuigana twana tutatu muiritu ucio no riu twi Nairobi kana ni muhiku muiritu ari muhiku no hindi ria kiguire uru ri twana twi kwa muthuriwe twi kwa muthuriwe we ari na guku kamwe niko kai kwa muthuriwe no kau kangi ni kahiku uguo tigutigana matigane te kamwe umwe ni muhiku kairitu kau kamwe iritu ucio ni muhiku riu Njoroge ona tiguka wewe wagui kau kahikite ri kena mwana kairitu ka muiritu ucio kau kahikite ni kahetwo mwana
mwana tondu riu riu arati wagui twauma wagui tuthiaga ki atamatura nguru riu ri nie ni ndirenda gukuhe kanyamu kanini on behalf ya Njoroge kana muiritu ucio agiukia kihikia riwe ndekuhika tondu ni murwaru ati ndegweka ata ndingimwenderia mundu murwaru no nginya nyambe thondeke ate mundu uria atari murwaru niwe uria turakiambia hone riu nie ni ngukuhe ciringi 10,000 ni undu wa ndawa on behalf ya mundu gwitwo Njoroge wambe ugithii ukirore muiritu na weuga wina twana tungi akorwo ni mwana uria no murathikiriria akorwo ni mwana uria wikaraga riu maikaraga mukuyu muiritu na hena mwana urathoma koguo no he mwana uri university ni arathoma na nie ndikiri muthuri nie ciana icio ringigianaga nacio tondu riu gwitu ni nyumba ndatharirio ngioka guku ni mwaigua hau riu ri muiritu ucio wa mutumia uyu ri ni murwaru na ni twauga ni tukumuteithiriria nigetha akigure ndawa tondu ona muthi ndanagura ndawa niguo arauga no muiritu ucio ri tiga kairitu gake karia kahikite ena kage ke university etiguo gathomagira university riku ya Karatina na kau nako karoragwo no cucu wao kau ke university niko kihinganda kau ke university uguo aria tukwaragia mahikite nio mena kuria mbere chief no akeigua karugano kau ria kahana riu Njoroge ni we ndwi na thina Njoroge arauga mahoya macio macokete ti make murigo ucio Njoroge uka ndeke imwe uguteithia mutumia uyu atia na nie ndire guku na nienda mugunda waku ukumuteithia atia na ri no igwe na murwaru na ena kairitu kangi no ndimuhoire Ngai tacokia rero nikumuhoera Ngai amuteithie riu ri mahoya ndio nake no arahoya noguo na ri nikuongerera makwa tu Ngai nikumuteithia ndagika-ini no ri ni kurendwo mbeca cia kairitu kau ge Karatina gathomaga umuthi nituguteithiriria cia ndawa we nawe we thuki hana atia nduteithie family ino kirathimo githio gikianda ndukaga kamwana kauga ni ti kairitu ni kamwana kamwe gature turi gwitaga gukari niko ge Karatina university riu we wina ndume university na ni guka ndikijete hau ikarathi aya niko kuhe ciringi 10,000 cia guteithiriria hurirai mutumia ucio rui mundu wa Ngai ni kwiyaria etiguo nona maundu make no makihinguka ona ukiingira igongona-ini riri thengiũ muno Ngugi wa Karanja tondu wa gututhondekera igongona ria muthenya umuthi mutungatiri ndarehirwo guku mwena chief ndarehirwo guku ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja akinjira guku kwina mundu uretwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge na ikihe karugano gao na ngiuka na ngikora nyumba ya mundu gwitwo Alfred
no muthi ndrona atherete guthera arungarite kurungara die muri muramwona atherete muno nie ndo twakinya nyumba ndeciragia hakiri ingi tugukionio riu Alfred anjira tukiingire nyumba ri uti handu tangeingirira twacemanirie ithuothe thiini na mundu gwitwo nake muru wa nyina aikinja no ukoretwo akimurora na ngwenda gucokeria mundu gwitwo Ngũgũ Karanja ngatho na atongoria itura riri specifically mutumia ni tondu wa kubanga nginyagia wira uyu kagira uguo chief na coordination ile moyanite riu umuthi mundu gwitwo Alfred eukoma nyumba njega na eukoma muci uria tangeciragia we arendaga guthinga yake augaga ni kuremerwo aremereirwo ni guthinga iria irariho no riu nake ngwiciria mwathani ambiriria gwika maundu agithiaga agikiritie tondu riu aumatiga riu guthinga riu yake ndrona ni ngorogere ndrona yoetwo na mahiga na iguru ria uguo yoka nginyagia na giti na riu ni yoka nginyagia na riko arari na kioro haha uguo twakorire gitiari kiega muno na bafu na riu ngiruthiriria muci ucio ni mutheru muci ucio mutheru kati mutheru ni mutheru kati mutheru undu uria urangenia muno ni ati tutirehetwo guku ni kieha na tutirehetwo guku ni maundu moru umuthi ni muthenya wa gwika atia wa gukena na rekei ndimwire Ngai atua gugukira okaga na njira ki mwathani atua gugukira okaga oki riu ni agicerete guku kwa mundu gwitwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge na Njoroge chief ni turaugite onake ni tukumwakira nyumba onake tutigutiga Ngũgĩ undirikanie tondu riri angigituika niwe oraroraga muru wa nyina nake agituikete muru wa nyina hana mundu wa garara athie kuria nake agitigwo na nyumba iri yake ya tene kana toguo na mundu eka wega ni eka atia riu onake Njoroge akorwo haria tunge mabundi matiri marathie onake twambiririe kawira gake tumwakire nigetha nake agie aiko ni arona mundu ene no nguru tuone njeru kiria kugucia kana tiguo Njoroge nigetha nayo kigie kamucii kega na Njoroge matuheire karugano kao na ninjue andu itura riri ni mugi karugano ka mundu gwitwo Njoroge na mundu gwitwo Alfred uria makoretwo maikarite nie ndina maundu mana tu ngwenda kumwihoya na ngereire he chief tondu ndaiguire karugano ka mundu gwitwo Njoroge na mundu gwitwo Alfred na nie ndiramoi mbere iyo nie ndiramamenyire kugerera mundu gwitwo Ngũgũ Karanja riria anjirie uka tukanyitanira wira ya handu ariku na nikio njukite umuthi nie ta mundu kiumbe na kambuni iria turutagira wira itagwo ya Promito na ni gwaka twakaga tondu ithuĩ ni twaugire ni turi supportaga andu aria tungihota guteithiriria na njira ya mwako aria matangihota nie ndina mahoya oro mana tu undu wa mbere tondu ni mwona utheri uria ukite guku kwa mundu gwitwo Alfred na mundu gwitwo Njoroge ndimwihoe muno mutuike arangiri yao mutikanareke matunyo mugunda uyu turutite wira uyu wothe munene hau ni twaiguanira uguo ni mugwika uguo ni tukumarangira ni tugutuika airao kuria matangikinyia mugambo uria ungihota gukinyia geka atia turi hamwe andu aria othe tukite ha muthenya wa umuthi tutuike aira a gu support mundu gwitwo Njoroge na mundu gwitwo Alfred mugunda wao matika manjirire ha maheirwo ni cucu wa mutungatiri chief ni njui ni karugano kau mwitikire kuma support undu wa keri ni tuiguanira wa mbere tanyonia inaguo kwa ikorwo we ni wetikira no gutuika muira ati mundu gwitwo Njoroge na Alfred matigatunyo mugunda wa mwi guku iko uguo wega korwo iko uguo